Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ na rĩu twĩna ndagĩtarĩ nĩ ikereka rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ũrigiti kana mĩtũrĩre mĩega kana mĩrĩre mĩega kana maũndũ megiĩ ũgima wothe wa mwĩrĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo kũnyitanĩra na ithuĩ tuma na arĩmi na tũrakwĩrire mwaka ũyũ no nginya tũgũtonga ndũkaneire na ndũkanemene na ũthiĩ na mbere na kũhinyanĩrĩria harĩa ũrĩ thiĩ na mbere na ndũkanakue ngoro tondũ indo ciothe nĩ cia baba na no tũgũtonga mwaka ũyũ na nĩ tũgũkorwo tũgĩtonga maũndũ-inĩ maingĩ njĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na nĩ ngwendete mũno makĩria na rĩu twĩna ndagĩtarĩ Ngigĩ kuma Maragwa Hospital aragia gĩthũngũ kĩingĩ no mũthĩ eha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩũraga ciĩga mĩrimũ nĩ mĩingĩ mũno marĩtwa mau ndigĩhota kuga ma gĩthũngũ na no njuge polio na nĩ njĩra polio yumanaga na maĩ ma gĩko kana nĩ ũrona ũguo kũraura kwĩna maĩ maingĩ mũno maratherera maĩ ma kũnyua magakorwo makĩnyitana na maĩ ma gĩko na maũndũ mau nĩmo makorwo makĩrehe mĩrimũ ĩyo no mbere ndaya reke tũkorwo tũkĩgeithanie na ndagĩtarĩ Mr. Ngigĩ ndagĩtarĩ mũno ndĩ mwega biũ mwĩroreri Amaritwa ni Dr. Stephen Ngigĩ ngoragwo ndugamĩire thibitarĩ wa sub county wa Maragwa kũrĩa Murang'a county niguo Murang'a nĩ kwega Murang'a gũtirĩ na ũru no mbura nĩ nyingĩ nĩ njega nĩgetha mũkĩone mĩrĩo yanyu ĩkũrĩ na nũgũ cirio kũu rĩu ndiraciona nĩ mũrĩte mũkanina atirĩ na thĩna citikathĩnia arĩmi ũmũthĩ ũrenda tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩkũ ndagĩtarĩ Umuthi ndĩrenda tũrore ũhoro wa viruses tũrĩa tũkoragwo thĩinĩ wa contaminated maĩ magĩkorwo contaminated na sewage na virus tũu nĩ tũrehaga mĩrimũ ta polio nĩ kũrĩ type cia polio type 1 type 2 na type 3 ningĩ nĩ irehaga nĩ kũrĩ virus tũngĩ tũrehaga mĩrimũ ĩgoka thĩinĩ wa nda nyamũ twĩtaga enteroviruses Enteroviruses nĩ irehaga mĩrimũ tengĩ twĩtaga Guillain-Barré syndrome mũndũ akanjia gũkua ciĩga na ambagĩrĩria kũrĩa magũrũ-inĩ ambatĩte ũguo akaremwo nĩ gũkĩra akaremwo nĩ kũhihia kinya gwatuĩka no atwarirwo ICU na nĩ kũrĩ virus tũngĩ tũinterfere na spinal cord tũkarehe mũrimũ twĩtaga transverse myelitis ũguo nĩ kuga nerves cikagĩa na inflammation cikanjĩrĩria gũkua mũndũ akaremwo nĩ gũthiĩ na mĩrimũ ĩyo andũ aingĩ nĩ mamĩconfusaga na mĩrimũ ta malaria tondũ dalili ciayo mũndũ ambaga kũrĩo nĩ mũtwe no agĩe na ũrugarĩ no atahĩke no aigue gũthiĩ bata mũnene maita maingĩ agaturwo mũno nĩ muscles agacoka rĩu akanjĩrĩria gũparalyze kwoguo nĩ mũrimũ andũ maconfusaga mũno na mĩrimũ ta malaria na typhoid no viruses icio cikoragwo mũno cikũrĩa maĩ-inĩ marĩa contaminated na sewage tondũ humans nĩo mostly severe nĩo carrier nĩ kũrĩ andũ metagwo asymptomatic carriers atũ virus tu na nĩo mangĩtũma angĩ marware ona gũtuĩka percent ĩrĩa ĩrwaraga especially mũrimũ ũkoniĩ ta type 2 polio nĩ 0.1% ya arĩa makoragwo exposed ũguo nĩ kuga nĩ mũndũ ũmwe harĩ andũ 1,000 nĩo mangĩgĩa na mũrimũ ũcio okorwo nĩ polio aingĩ ao 90 to 95% magĩaga na kĩndũ twĩtaga inapparent polio disease ũguo nĩ kuga symptoms ciake nĩ ithiraga tondũ ena immunity nĩ ũndũ andũ aitũ nĩ maheagwo vaccine ya polio kuma mũndũ e mwana na nĩ tũrĩ na expanded program tondũ nĩ tũrĩ multi-level approach ya kũndiru na mũrimũ ũcio nĩgetha tũ-eradicate kũringana na WHO requirement. Type 1 polio ndagĩtarĩ type 2 polio na type 3 polio nĩ irĩkũ icio? Icio nĩ antigenic types no ciĩkagwo ũguo rĩu nĩ ndĩramũtani cimenyagwo na laboratory kũrorwo sequence yacio ya virus ĩyo polio virus nĩ mũthemba wa virus twĩtaga picanoviridae viruses nĩ ingĩ twĩtaga RNA no wage kũnyita maũndũ macio no nĩ wega kũmenya atĩ virus ĩyo ĩkoragwo reservoir yayo the only known reservoir nĩ human na mũno ĩgeragĩra nda-inĩ irio iria ũrarĩa fecal oral route ũguo nĩ kuga kĩoro gĩko hygiene ĩko ĩtarĩ njega gũtuĩke contamination ya maĩ na viruses icio kana sewage hena risk ya mũndũ kũnyua gĩko kĩu gĩakinya kũrĩa nda ĩthiage kenyitĩrĩra lining-inĩ ya nda he cells cikoragwo harĩa ĩnyitaga tũciĩtaga M cells ĩgaikara hau thĩinĩ wa mucosa
igaprovoke nyamũ ĩngĩ twĩtaga reticular endothelial system. Ĩyo nĩyo system ya mwĩrĩ ya kwĩgitĩra mĩrimũ, first line of defense, ĩrĩa ĩkoragwo harĩa raini-inĩ ya nda, na immunoglobulins ikoragwo twĩtaga IgA antibodies. Icio no ihũre virus ĩyo na yage gũtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na vaccine ĩno wonaga tũkĩhe andũ ĩtagwo oral polio vaccine, ĩteithagia kuboost immunity ĩyo ya haha raini-inĩ yaku ya nda, nigetha virus ĩyo by mistake ũngĩkorwo nĩ ũkũrĩte kĩndũ contaminated kana ũkanyua, nĩ kũhũrĩrwo hau nĩ reticular endothelial system hamwe na IgA antibodies na ingĩ twĩtaga lymphocytes yage gũtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo ti kuga atĩ mũndũ atuĩka exposed kwĩ viruses icio nĩ ekũgĩa na mũrimũ. Most important nĩ immunity. Andũ arĩa makoragwo me at higher risk ya kũgĩa na polio nĩ ciana, tondũ immunity yao ĩ thĩ angĩkorwo ndaheirwo immunization. Andũ arĩa immune system yao ĩngĩkorwo ĩ thĩ, mũndũ immunosuppressed, mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ wa autoimmune disease, diabetic, andũ arĩa tũngiuga matithiaga because of their beliefs matiheagwo vaccine, acio nao nĩ makoragwo me at a very high risk. Kana andũ moimĩte na nja akorwo nĩ refugees na rĩngĩ mati-vaccinatĩtwo. Na mũrimũ ũyũ no ũkorwo kũrĩ andũ maconfusaga mũrimũ, ũgagĩkora mwana ndarakũra, ndathiaga, mwana gatake long gũthiĩ, ũgagĩkorwo rĩmwe ũgakora mwana ahanire ta paralyzed. Nĩ njuge kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩngĩ-cause paralysis ya mwĩrĩ, ta ĩyo ngũgwetete transverse myelitis, na ũyũ wa polio tũwĩtaga acute flaccid paralysis, AFP, tondũ nĩ mũrimũ ũnyitaga mũndũ within 8 to 12 days, no ũrĩnji kuma 5 days to 35 days. Ĩyo nĩyo incubation period. Ũguo nĩ kuga virus ĩyo ĩngĩhota gũkĩra raini ĩyo ya nda ĩtonye thĩinĩ wa thakame, ĩthiaga thĩinĩ wa spinal cord, na harĩa ĩthiaga gũikara mũno nĩ harĩa twĩtaga anterior horns. Ũguo nĩ kuga ĩ-affectaga muscles ici harĩa mũndũ nĩgetha ahote kũwalk kana kũhota kũ-move, tũmĩtaga motor head plate, hau nĩho ĩthiaga ĩgathũkia. Mũndũ nĩ akoragwo na motor? Nĩ kũrĩ sensory function, sensory nĩ ũrĩa sensaga wahutio handũ ya touch, ĩyo rĩu nĩ ũgũcenjia kĩndũ ũkeheria kũgũrũ kana ũgacokia, no nĩ kũrĩ rĩu kweheria kũrĩa na gũcokia nĩ muscles cira contract na kũ-relax, na nĩcio cithũkagio nĩ polio, na ikoragwo i mwena ũcio ndagweta anterior horns. Rĩu nerves icio ciatuĩka destroyed, itingĩ function, muscles icio igatuĩka wasted. No mostly ĩ-affectaga mwena ũmwe, nĩkĩo tugaga asymmetrical. Ũguo nĩ kuga nĩ kũgũrũ kũmwe gũkuonja na gũcoke kũnyihe, kwanjĩrĩrie kũ-waste. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ twĩna ndagĩtarĩ Ngigĩ kuma Maragwa, neha nĩgetha gũkorwo agĩtũthomithie maũndũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, na mũno mũno gũkorwo ũkĩiga wega na ũtheru mũingĩ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria gũkua gwa ciĩga, nĩyo nĩ ta polio, na icũngagĩrĩrio twakĩmenya nĩ ũndũ wa kũnyua maĩ mena gĩko kana maĩ contaminated. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, rĩu ũrenda kuga ta rĩu kũrĩ andũ manyuaga maĩ maumĩte mũberethi tondũ nĩ makanjũ, no nĩ gwĩkĩragwo ndawa, no nginya wĩkĩre ndawa ĩngĩ mũciĩ? Maĩ matiritagĩrwo kwa treatment works, no nĩ hakorwo na risk ya maĩ gũtuĩka contaminated rĩrĩa me pipe-inĩ. Hangĩkorwo pipe ĩyo ĩna leakage, no hagĩe na risk ya kũgĩa na contamination na sewer system. Na nĩ ndoiga mĩrimũ ĩyo nĩ fecal oral. Fecal oral nĩ kuga nĩ ũrahutania na kĩoro kĩna viruses icio, ugacoka ndũneka hand washing moko, ndũneoga, ugacoka ũkarĩa kĩndũ. Virus icio nĩ ndoiga cigeraga mũno thĩinĩ wa raini ya nda, na nĩ wega andũ aitũ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ vaccine ya kũgitĩra mũndũ kũrwara mũrimũ wa polio ĩtagwo oral polio vaccine, na ndakorwo ndoiga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo acute flaccid paralysis surveillance. Ũngĩona mũndũ anjia kũremwo nĩ gũthiĩ, kana nĩ mwana kana nĩ mũndũ mũgima ena headache, fever, na nĩ aratahĩka, agĩe nĩ kũrehwo na ihenya mũno thibitarĩ, tondũ nĩ tuoyaga sample ĩyo na twendaga kũmĩoya within 24 to 48 hours ya kĩoro gĩake, ĩgatwarwo kũrĩa gwa Center for Disease Control KEMRI in a sterile container, nĩgetha mahote gũkacha na marore virus icio cirakosi mũrimũ ũcio nĩ irĩkũ. They are able to analyze the DNA sequence. Na mũno ĩrĩa twĩ concerned nayo nĩ poliovirus type 2. Nĩkĩo tũencourage andũ aitũ kũheo vaccine, na nĩ kũrĩ icio twĩtaga national immunization days,
iria uiguaga andũ othe merwo ciana nĩ ikuheo vaccine iyo ya oral polio vaccine. Dosage no iheanwo even more than 14 doses in a person, tondũ nĩ ĩteithagĩrĩria ku boost immunity, nigetha mũrimũ ũcio mũndũ angĩrwara wĩ hinya mũno ku rehabilitate na gũthondeka. Na nĩ waigua nĩ ndoiga ũparalyzaga mũndũ wambĩtie na kĩanda wambatĩte. Nĩ kũrĩ mũthemba wa polio wĩtagwo bulbar polio, affectaga hakiri na affect nerves ici cia rũgongo, tũciĩtaga cranial nerves. Mũndũ ũcio no aremwo nĩ kũhihia, atuĩke no ekĩrirwo life support machine. Na nĩ kũrĩ type ya polio ĩrĩa rĩu tũkĩonaga ĩno ya spinal paralysis, ũgatuĩka mũndũ ũcio nĩ onja kũgũrũ kũmwe na nĩ atuĩka muscles ciake nĩ ciatuĩka wasted. No nĩ njugire only 0.1% ya andũ arĩa me exposed kwĩ virus icio nĩo magĩaga na mũrimũ. Majority of the people nĩ mahotaga kũfight mũrimũ ũcio nĩ ũndũ wa vaccine, tondũ nĩ immunized. Koguo magĩaga na kĩndũ ta inapparent polio. No to polio ikoragwo maĩ-inĩ macio contamination. Nĩ ndagweta kwĩ viruses ingĩ twĩtaga Coxsackie B virus kana enteroviruses. Icio nacio nĩ ikosaga mũrimũ twĩtaga Guillain-Barré syndrome. Tofauti ya mũrimũ wa Guillain-Barré na polio nĩ atĩ Guillain-Barré paralyzaga mĩena yerĩ. Polio ĩkoragwo mũno asymmetrical, ũguo nĩ kugera affect kũgũrũ kũmwe ĩgatiga kũrĩa kũngĩ, na kwĩ reflexes ciũraga. No ĩno ya Guillain-Barré ĩparalyzaga mĩena yerĩ, nĩ very fast. Mũndũ ũcio nĩ ũkorwo na fever, akorwo na muscle pain, acoke anjie kũremwo nĩ kũhihia. Andũ aingĩ mathiaga maendaga up in ICU. Nĩ maũndũ marĩa rĩrĩa wanyitwo nĩ mũrimũ ũcio rĩ, nĩ ndariri irĩkũ cia mbere? Ũkũrĩo nĩ mũtwe, ũigua ũrugarĩ na heho, no tora mũndũ aiguaga malaria, no ũigue gũtahĩka, ũturwo nĩ muscles. Fever ĩyo ĩngĩraga ũngĩkorwo ndũkĩrĩ immunized, rĩu system ĩtuĩke affected, ũkwanjia kũgĩa na paralysis, nerves ciatuĩka involved. Na the incubation period ĩyo nĩ njugire nĩ short, it's about 5 to 12 days for polio, na no extend kuma thikũ 5 nginya 35 days. Ĩno ya Guillain-Barré is almost the same incubation, na andũ aingĩ makoragwo mathondeketwo tarĩ home nayo, tondũ akĩrĩo nĩ mũtwe na igue gũtahĩka na kana akaheo ndawa cia typhoid kana akaheo ndawa cia tũmĩrimũ twa amoeba, no ticio nacio. Tondũ fever ĩyo ĩcokaga ĩkanjia rĩu affect muscles na mũndũ ũcio akanjia kũremwo nĩ gũthiĩ. Chances cia ndagĩtarĩ kũ misdiagnose nĩ cigana atĩa? Tondũ tuonete ndagĩtarĩ mathiaga maka misdiagnose mũndũ. Nĩ tuge nĩ tũreka a lot of health education, na ona ithuĩ tũkoragwo na nyamũ twĩtaga professional development education, CPDs, nĩ ũndũ wa kũ-educate andũ aingĩ gũpiki. Mũrimũ ũcio ũhanĩkagĩra kũrĩa icagi-inĩ dispensary-inĩ, na andũ arĩa mekuo nĩ clinical officers na nurses. By the time mwana ũcio kana mũndũ ũcio arakinya kuonwo level 4 kana level 5 kũrĩa kwĩna specialist, no it take a bit long. Reke tukorwo tukĩoya thimũ, ndĩraigua kũrĩ andũ marahũra thimũ na nĩgetha morie ciũria. Reke tuoye thimũ. Hello. Yo. Kuhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Kariũki, Gatanga kũhana atĩa? Gatanga gũtirĩ na ũru. Nĩguo. Tugekire kameme TV tũrakĩra thibitarĩ. Tugacokia ngatho mũno. Ndagĩtarĩ nĩta. Nĩageithĩka? Ndageithĩka. Niĩ ndĩna ciũria cigana ũna. Niĩ nĩngwenda kũmenya wa mbere polio rĩ. Nĩ ĩthondekagwo mũndũ akahota kũrigĩrĩria. Thimũ yaku nĩ ĩratinĩka. Okay, ndĩroria atĩrĩrĩ. Polio kana nĩ ĩthondekagwo ĩkahona nĩguo. Na he ũngĩkona kũria atĩrĩ polio rĩ. He handũ ikinya kũhota mũndũ ndakorete polio no akata rĩ. No wonaga nĩ agĩa thata polio thata ya nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra Kariũki. Nĩndaigua kĩũria kĩa mbere no thimũ yaku ĩna thĩna, tageria kũhũra rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnyita ciũria icio wega. Okay, sawa. Thank you. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩngĩ. Hello. Hello. Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Nĩ ndĩragũkuma itũra rĩa Karaũ. Karaũ nĩ kwega? Karaũ nĩ kwega. No rũmbe na rũgũra tũramũthikĩrĩria wega na ndagĩtarĩ. Tugacokie ngatho. Na tugacokia ngatho. Rĩu nani ngwĩra ndakwĩra ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Magĩtũteithia ũrĩa tũrĩkĩrĩaga irio iria cigũtũma twĩyeheranie na mĩrimũ ĩno, tondũ rĩu hihi nĩtũrona nĩtũthumbũrire mũno. Nĩguo. Egethe tũhote hihi gweterera na mũtũrĩre mwega. Nĩguo.
na tuli mitambo-inĩ ya Kameme TV. Thengio tithia thayo. Maũndũ ũmwe kaitega. Ketue imge ya mwisho. Hello. Wakati Kariuki. Yeah. Umekuwa kuchibana wangono watu mnada yangu mafuta kwa ndio dake. Kabisa. Ngiria dagitari. Ndageithĩka. Nĩageithĩka. Dagitari rĩu tondũ gũkũ gwitũ nĩ ikiagire tũtingĩkĩhota kũnyua maĩ tũtamũkĩtie nĩ wamenya maĩ twaturuta mĩrĩa tũthia ho tũnyuĩte rĩ. Tũngĩhota kwĩgirĩrĩria mĩrimũ ta ĩyo ndĩgagĩtũnyite na kĩhonia kĩa mĩrimũ ĩyo tũngĩkĩona atĩa. Nĩguo. Ndũngĩthĩrĩkaria angono wa ngeti. Nĩmageithĩka. Cokereria studio. Kĩũria kĩrĩa kĩũrio nĩ Kariuki thimũ yake ĩtanatinuka ĩtanagĩa na thĩna ĩkũragia atĩrĩrĩ, polio nĩ honagwo? Nĩ tuge polio management yayo nĩ supportive care, tondũ mũndũ kĩrĩa gĩa nĩ kũ-emphasize-rwo nĩ prevention, ũhoro wa immunization. Mũndũ angĩrwara polio, nĩ njugire only a small percentage arĩa makoragwo exposed kwĩ polio virus magĩaga na polio, 1 out of 1,000 thĩinĩ wa andũ aya young. Adolescent nĩ reducaga incidence no cingĩhe nĩ 1 out of 100 mũndũ ũtarĩ immunized. Koguo emphasis ĩrĩa nene mũno twaragia ũhoro wa polio nĩ atĩ mũndũ nĩagĩrĩirwo nĩ kũheo vaccine, tweherie myths icio cikoragwo ho atĩ mũndũ aheo vaccine ĩyo anga ĩna thĩna ũrĩkũ na ũrĩkũ, tondũ polio nĩ mũrimũ wĩ hinya mũno gũkiua ũngĩtonya thĩinĩ wa mwĩrĩ ũtuĩke rĩu nĩ spinal paralysis, kana mũndũ agĩe na polioencephalitis, kana gũtuĩke nĩ agĩa na bulbar polio, tondũ kwĩ mĩthemba mĩingĩ ya polio. Koguo ũrĩa twa-emphasize mũno, prevention is better than cure. Na viruses, mĩrimũ ĩno ya viruses nĩ kũrĩ vaccine njega mũno. Ĩyo ndagweta inactivated oral polio vaccine. Nĩ protectaga mũndũ tondũ nĩ stimulataga immunity yaku, ũgakorwo wĩ protected, ĩga-stimulate nyamũ ĩyo ndagweta mucosal immunity, tũmĩtire immunoglobulin A, IgA, na still no ĩgũ-stimulate ingĩ twĩtaga IgG antibodies. Mwana atanaciarwo rĩ, antibodies icio nĩ ihotaga gũkĩra thĩinĩ wa placenta, cigatonya iria ci thĩinĩ wa nyina igatonya thĩinĩ wa mwana, iga-protect mwana ũcio ta mĩeri ĩna nginya 6, no ndangĩdepend nacio. Hygiene tũmĩ-emphasize saga tondũ viruses ici nyingĩ, apart from polio, nginya icio ndagweta tũreta enteroviruses, contamination nĩyo nginya hepatitis A virus, contamination ya kĩoro nĩyo ĩrarehe thĩna ũcio. Na icio ciothe kwĩna vaccine na iheanagwo bure routinely, nĩ tũrĩ what we call routine expanded program on immunization thĩinĩ wa thibitarĩ citũ ciothe nginya dispensary. Na nĩ ndagweta nĩ kũrĩ national immunization days, hĩndĩ andũ mathiaga makerwo andũ othe below 14 years nĩ mekũheo ndawa ya oral polio vaccine. Ningĩ nĩ ndoiga nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo acute flaccid paralysis disease surveillance mechanism. Atĩ thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe mũndũ angĩoneka nĩ paralyzed, ũndũ ũcio nĩ notifiable, that is a World Health Organization notifiable disease. Nĩ twagĩrĩire nĩ kũ-investigate nĩgetha tũmenye nĩkĩ gĩatũma mũndũ ũcio agĩe na acute flaccid. Ũguo nĩ kuga ndarahota kuoya magũrũ merĩ nĩ atuĩka paralyzed. Na nĩ ndagweta ndoiga ĩrĩa common nĩyo ngwetire Guillain-Barré syndrome, ĩyo nĩyo ĩkosaga symmetrical, ũga-paralyze mĩena yerĩ. Na nĩ ndoiga atĩ mĩrimũ ĩyo nĩ confusagwo na malaria, tondũ mũndũ no akorwo na fever, no akorwo akĩrĩo nĩ mũtwe, no akorwo agĩtahĩka, nĩ egũturwo mũno nĩ muscles, ona no anyue ndawa cia malaria na ti mwenamo. Nĩ kũrĩ viruses ingĩ cingĩ-confuse nacio ta influenza type B virus, na nĩkĩo ciana cira-introduce-irwo vaccine ĩyo ĩtagwo pneumococcal vaccine, nĩ ũndũ wa kũgeria kweheria mathĩna macio. Nĩ kũrĩ rotavirus vaccine ya gũ-protect ciana itikae kũgĩa na viruses icio thĩinĩ wa nda, tondũ andũ aingĩ marahe ciana icio antibiotics, no mũrimũ ũrĩa mwana ũyũ enaguo noigua nĩ viral. Most of the children tarĩu kwĩna heho magĩa na viral infections. Nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga RSVs, respiratory syncytial virus. Virus ici ciothe kũigitĩra immunization nĩyo the key. Ĩyo ya polio nĩyo ndagweta na hepatitis, icio nĩcio ndĩroiga hygiene, tũtige kũnyua maĩ me contaminated. Chlorine tablet iheanagwo bure thĩinĩ wa ofici ciothe cia public health thĩinĩ wa Kenya. Koguo nĩgetha andũ aitũ megitĩre mĩrimũ ĩyo yothe nginya hepatitis nginya cholera, nĩ wega ũgathiaga kuoya chlorine tablet kũrĩa gwa public health officer, ũgekĩra maĩ maku o mũtũngi ũmwe wa 20 liters wĩkĩragwo tablet ĩmwe. Nĩ ũgũ protect family yaku mĩrimũ mĩingĩ mũno
iyo ya ĩngĩ cause paralysis. Nĩ maya ma gũthimana gakunĩko iria mai nĩ kũrĩ iyo ya iyo rĩu maingĩ mũno tio tũheanaga tablet. Nĩ kũrĩ tablet ya chlorine. Waheo sachet icio ũrĩkĩraga tablet kamwe thĩinĩ wa lita 20 cia mũtũngi wa maĩ, ũkareke maikare hau for 15 minutes mbere ya kũmahũthĩra, nĩgetha ũhote kũũraga germs icio, tondũ nĩ tũranjia kuona cases ta icio, sporadic cases. Maũndũ no nyende kũmenya atĩrĩ ndagĩtarĩ no korwo kiũria kĩu gĩtiriganĩte. H pylori ĩrehagwo no maĩ ma gĩko? Environment nyingĩ nĩ cikoragwo nayo Helicobacter pylori, na still no ĩrĩtĩtwo na contamination na irio iria tũrarĩa, environment iria tũraikara, ĩyo mũno ĩkosaga thĩna wa peptic ulcer disease kana ironda cia nda, tondũ ĩkũragĩra mũno handũ harĩa hena acidity. Nĩkĩo ĩtagwo Helicobacter pylori. Nĩyo ĩtagwo H pylori? Yes. Rĩu H nĩ helicopter? Ti helicopter, nĩ Helicobacter pylori. Ĩyo nĩ bacteria. No kũrĩ bacteria ingĩ cingĩ cause paralysis. Nĩ kũrĩ bacteria twĩtaga Clostridium botulinum. Icio no ikosi toxin, ĩtagwo neurotoxin. Ĩyo ĩthiaga na kabroko nerve. Clostridium botulinum. Icio nĩ bacteria rĩu tũraria ũhoro wacio. Nĩcio ũragweta? No iririci toxin, na toxin ĩyo no ĩthiĩ block nerves, mũndũ atuĩke paralyzed. Tũkamĩta neurotoxin. Nĩ kũrĩ irio ngĩrĩa cikorwo contaminated na heavy metals kana indo ta arsenic poisoning na indo ta phosphorus. Onacio nĩ ikosaga progressive paralysis, especially andũ arĩa mararĩa indo cirakũrio kũrĩa sewage-inĩ, kana mũndũ kũndũ kwĩna compounds icio. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ twĩtaga amyotrophic lateral sclerosis. Ĩyo no mĩrimũ ya nerves. No wamenyirwo nĩ amyotrophic lateral sclerosis. Na mũndũ wa mbere warwarire mũrimũ ũcio wamenyekire arĩ American soldier, etagwo Lou Gehrig's. Koguo nĩ tũwĩtaga Lou Gehrig's disease. Marĩtwa mau nĩ gũthomithio? Tũthomithĩtio ũhoro wothe. Rĩu icio nĩ neurotoxins. Mũndũ akorwo exposed mũno kũrĩ cio. Andũ arĩa marutaga mawĩra kũrĩa kware-inĩ, nĩ ũndũ nĩ marahũthĩra nyamũ icio cia ku-explode mahiga, nĩ maratuĩka exposed kwĩ high levels of phosphorus na indo ingĩ. Nĩ mambagia kũgĩa na progressive ĩyo twĩtaga ascending transverse myelitis kana amyotrophic lateral sclerosis. Koguo mĩrimũ ĩyo ĩkuo, tondũ tũrona andũ nginya magĩthiĩ gũthondekwo mabũrũri ma nanja mĩrimũ ĩyo. Rĩu ĩyo amyotrophic nĩkĩ? Nĩ gũturwo nĩkũ? Nĩ mũndũ ambagia gũkua, athiĩte akuĩte kwambĩrĩria, ũguo ndĩragweta ũhoro wa motor system, agathiĩ akuĩte function cia magũrũ, agathiĩ akuĩte moko, ũkona nĩ aremwo nĩ kũhihia, agekĩrwo na life support machine. No nĩ ũndũ nĩ exposerwo kwĩ nyamũ icio ndĩreta neurotoxins. Mũndũ nĩ ahonaga? Prognosis ndĩkoragwo ĩ njega mũno, na nĩkĩo ona ngiuga ũhoro wa prevention. Nĩ wega mũndũ atige gũtuĩka exposed too much kũrĩ indo irĩkũ, kũrĩ chemicals icio, heavy metals, tondũ naigua nacio no irakosi paralysis. Maũndũ macio mothe, prevention is better than cure. Na mĩrimũ ĩyo ĩkuo. Kwĩ mĩrimũ ĩngĩ still ĩngĩ cause problems cia nervous system, mũndũ agĩe na paralysis. Wanaigua mũrimũ ta rabies, mũrimũ wa mũndũ rĩngĩ angĩkorwo ti mũthece chanjo ya rabies akarũmwo nĩ ngui. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno, kwĩ ĩngĩ twĩtaga varicella zoster virus. Virus icio ciothe nĩcio ithũkagia nerves. Thũ ĩrĩa nene mũno ya nerves nĩ icio viruses. No ici ciakorwo thĩinĩ wa sewer system, njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũndiru nacio, chlorine, ũgekĩra maĩ-inĩ, gũtherũkia maĩ maku ũkĩnyua, ũkeoga moko waima kĩoro, ũka maintain what is called basic hygiene, na vaccination. Ũka make sure mwana waku wagĩa mwana nĩ aheo vaccine iria tũheanaga free of charge. Na ningĩ kũ-notify andũ kũngĩkuoneka mũndũ nĩ agĩa na paralysis, ĩyo ndoiga acute, immediately no agĩa nĩ kũripoti kwĩ public health officer, thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ, nĩgetha mũndũ ũcio kĩoro gĩake kĩoywo gĩtwarwo kũrĩa kwa Center for Disease Control gwĩkwo assessment, nĩgetha kũmenyeke nĩ mũrimũ ũrĩkũ enaguo. Koguo mĩrimũ nĩ mĩingĩ ĩngĩtũma mũndũ aparalyze. Koguo andũ matigeciria mwana mũndũ agĩ paralyze no polio. Nĩ polio. Kwĩna ĩngĩ mĩingĩ.
na virus nĩ nyingĩ icio ciothe ndagweta cingĩkorwo thĩinĩ wa sewage kana ikorwo thĩinĩ wa kĩoro-inĩ. Nĩ virus irĩkũ cikoragwo cingagĩra mũndũ rĩrĩa ũragerera, tondũ Nairobi nĩ tũgĩthiagĩra thĩinĩ wa sewage mũno kũrĩa cingagĩra magũrũ? Nĩ hinya virus ndĩngĩingĩrĩra magũrũ mũno no ũkorwo nĩ kũmĩhihia, akorwo nĩ virus iria ikocaga flu, akorwo nĩyo ya fecal nĩ contamination, tondũ nĩ ũhutanirie na kĩoro kana sewage ndoneyoga moko warĩa kĩndũ. Icio nĩcio icio ndagweta tũreta enteroviruses, kana icio twĩtire rotavirus, kana icio cia polio nginya hepatitis A. Icio ciothe nĩ ciũkagĩra njĩra ĩyo ya contamination. Na nĩ tuona twana tũnini tũkĩrwara kũrĩa cukuru. Macukuru nĩ mekwendwo kũrora mũno ũhoro wa cioro na ciana, tondũ nĩ turona twana tũnini gagĩũka kena hepatitis A virus, na warora mũno ũkona probably nĩ kĩoro rĩngĩ, tondũ gũtirĩ na ũtheru ũra maintainwo wega. Mwana ũcio ũkona nĩ agĩa yellow maitho, mwĩrĩ nĩ wanjia kwaga hinya, nĩ aratahĩka, ena fever. Tondũ tũu tuothe tũgitagĩrwo na hygiene, immunization na hygiene. Nĩ kũrĩ vaccine ĩtagwo pentavalent vaccine, na thĩinĩ wayo nĩ ĩkoragwo na vaccine icio nginya cia hepatitis nĩ ũndũ wa gũprotect mwana. Twĩna pneumococcal vaccine, na icio ciothe iheanagwo bure nĩ thirikari. Koguo hena emphasis nene mũno ya andũ gũthiaga gũtwara ciana ikaheo immunization. Maigua kwĩna program ya announce makamenya nĩ very very important, tondũ viral infections ihinya mũno gũthondeka, tondũ kĩrĩa tũheanaga mũno nĩ supportive care. Imwe ciacio nĩ irespondaga na antivirals, no ti ciothe. Tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria ndagĩtarĩ, na ndĩrona nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria, na hihi no nyende gũkorwo ngĩmenya ciugo cia mũico ciĩgiĩ mĩrimũ ũcio. Ciugo cia mũico nĩ atĩ andũ aingĩ rĩngĩ matiroĩ polio nĩ yũkaga nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio twagweta wa kĩoro gũkorwo gĩ contaminated. Nĩ wega kũ maintain hygiene kũrĩa gwaku mũciĩ. Ningĩ nĩ wega kũ make sure mwana waku nĩ araheo vaccine nĩgetha atuĩke protected, ndakarware ihinda ta rĩrĩ kwĩna heho. Mĩrimũ ta ĩyo ndagweta pneumococcal infections ciũkaga mũno tarĩu kwĩ heho. Nĩ wega make sure mwana waku nĩ wamũtwara aheo chanjo icio, tondũ chanjo icio nĩ bure na ciheanagwo mathibitarĩ mothe. Nĩ ndoiga chlorine tablets ikoragwo kwa bora afya maobici mothe, na nĩ free nginya kũrĩa mathibitarĩ. Nĩ wega ũgĩũka thibitarĩ ũga collect tablet icio wĩkĩre maĩ-inĩ nĩgetha andũ matikarware mĩrimũ ĩyo ya virus icio, ona hamwe na mĩrimũ ta korera. Nĩguo nĩ ngatho mũno ndagĩtarĩ Ngigĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩũka, wagĩgĩcoka maragwo geithanie mũno. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtwarĩria gĩthũngũ kĩingĩ mũno, no harĩa hangenagia nĩ atĩ nĩ tũtaragĩria na Gĩkũyũ, tũtigakĩũre mũno. Na nĩ ngatho mũno, ndĩraigua kwĩna kĩũria, ndiũĩ nĩ kĩrĩkũ kĩũria kĩu ndĩraigua ngirwo kwĩna kĩũria. Na tũgĩthiĩ na mbere, kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, kũrĩ mũndũ ũkoretwo na kũrĩo nĩ kĩongo mũno gwa kahinda ka mĩeri 3 mwena wake wa left. Angĩkorwo thĩna ũrĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo ya adult nĩ wega ũke kũrĩa thibitarĩ nĩgetha tũmũ assess, tũrore blood pressure yake, twĩke kĩndũ gĩtagwo physical examination, tũmũthime tuone ndagakorwo ena kĩndũ, maũndũ marĩa mangĩ cause unilateral headache. Mũndũ ũcio angĩkorwo akĩdevelop maũndũ ta mangĩ twĩtaga cerebrovascular accident, hangĩkorwo hena kĩndũ twĩtaga intracranial space occupying lesion, ĩyo nĩ kuga he kĩndũ kĩra occupy mwena ũcio. Haya, no akorwo na nĩ thĩna tu ũtarĩ mũnene, rĩngĩ ũra affect matũ, tondũ kwa andũ makorwo na ENT problem na makarĩo nĩ mũtwe mwena ũmwe, ona wa maitho. Rĩu mũndũ ta ũcio agĩrĩirwo nĩ gũka nĩgetha tũmwĩke kĩndũ gĩtagwo comprehensive check up, nĩgetha tũmũgitĩre twamenya nĩkĩ. Kwĩ mbica cihũragwo angĩkorwo hihi nĩ aragĩa na thĩna ũcio nĩ ũra cause loss of consciousness, kana nĩ aragĩa na drowsiness kana confusion. Kwĩ mbica twĩtaga CT scan, kwĩ mbica ciĩtagwo MRI, magnetic resonance imaging, na no agĩkwo basic baseline laboratory test nĩgetha tũmenye nĩ mũrimũ ũrĩkũ ũcio enaguo. Kwĩ mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩngĩtũma mũndũ aturwo nĩ mũtwe mwena ũmwe. Ndagĩtarĩ, kũrĩ andũ maroria mangĩkuona kũ, na nĩ aingĩ mũno moragia mangĩkuona? Nĩ mokaga mũno na nĩ ndĩmonaga. Every day I see almost 200 patients. Mokaga kũrĩa Rural Maragwa Hospital, office room number 22 ya medical superintendent wa Maragwa Hospital. Nĩ mokaga thibitarĩ ya thirikari ya Maragwa sub county hospital, na nĩ twakenaga tondũ mathĩna marĩa mokaga namo mara need specialist, na maingĩ mamo mũndũ ũngĩpick diagnosis na ihenya nĩ specialist ta ithuĩ ama consultant family physician,
I'm a senior medical specialist na nĩ ngoretwo ngĩrutĩra wĩra Ministry of Health makĩria ma mĩaka 20 kwoguo nĩ tũkenaga rĩrĩa moka cũcũ aguka nĩguo tukamateithia kũrĩa rural maragwa room number 22 Murang'a County room number 22 Murang'a County